Kirore aria marikite kuona ne thuko tugikimatambura mwena mundu gwitwo Peter Koril wi kuria Kericho County. Asante Steven Ngithenya wa Kamune onawe pamoja sana na mundu gwitwo Mato wa Gikuyu Gatune wi kuria Kikuyu. Good morning Agnes and Maina. Mundu gwitwo Agnes Soki, good morning from Eldoret. Koi Egetuiria, good morning beautiful people, good morning. Gwitwo Terry Waithira, good morning too. Na mundu gwitwo DJ Myra na Nancy Mnganga Mwaswa Bugwa Peter wikuria Kadura Kanyugu represented. Na mundu gwitwo Peter Mwangi, good morning to you. Na mundu gwitwo Masi Shi na Kamau Kanyi wa Sokohuru, asante sana nigwikara thiini wa mutambo. Tuthite na mbere o wega o turia ndigikwirire ni gukorwo tugigikiria hanini nigetha mundu gwitwo Maina Kihumo akorwo agigitamburukia maguru na akorwo agikihuhia ikarira uguo nigetha akorwo riu tukingira thiini wa ikereka ringi ikereka ria kayo karuriri kayo karuriri twagwiraga ni gutereta ndi kwaraniria ndi kumenya tugatereta na ataramu na ateti na atongoria matiganite nigetha tugakimenya atiriri ugikaire atia na guguikara atia. Of course bururi wa Kenya thaa ici ni bururi ungirwo ni uroneka hihi wina instabilities kana wina maundu maingi hihi mataragithii uria matanyitwo kuona thaa ici tutiri na ma CSs ni kuna kindu gigwitwo horo ugima wa mwega wa mwiri wa kindu gigwitwo shift ni kuri na mirurungano irathi na mbere ni kuri na miriri irari kavu na ni kuri of course na maundu maingi muno ona mumegi uteti na makuruhanitie na maundu maya makigi utongoria koguo twakirumurika na ndumeni tukona tari bururi uragifatara gukorwo ugikigarurira maundu mere matatu nigetha uhote gukorwo ugigithie na mbere uria gukiagirire no twara ikwira wakwa ni gutemera nigetha mundu gwitwo Maina Kihumo gikarira giti kiu makorwo magitereta maundu mere matatu megi maundu mau tunakiuga maragithie na mbere na muno makiria gukiyuria ni atia hihi tungiga tondu ririkana ni gucenjania meciria o mundu agagiuka na idea ciake. Of course muthenya wa umuthi ni tukionete thiini wa mitandao kana thiini wa nenda-ini gukigia na andu makirikana jenzi makiuga ni megukorwo magikirurungana o ringi ni undu wa maundu matiganite marakigwa matiragithii uria gukiagirire koguo ni tugukiona gugikira no muno makire tugakihoka ni gukorwo na kwina kindu gigwitwo thayo. Ashihada thagire na ndagika iguru ni no ndicokereria niguo tuthi na mbere na gutereta wa keri tukimurika maundu matiganite no kwa ihinda riri guoya mwaro geri mundu gwitwo Maina Kihumo nigetha tutiririe na gituria atongoria akiri nao guku nigetha tukorwo tugikinyukia ikinya gwa ikinya tugiterete. Wakwa ni gukuria na njira gitio ndukai kunyegenyura mutambo ngagikwendithia weroreri mwega na no waranirie na ithumi ito yothe ya ukinyaniria tukiigue mugambo waku na tuigue mawoni maku gakwendithia weroreri mwega ikerekaniria kayo karuri na mundu gwitwo Maina Kihumo. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria ngunyita ugeni oro ringi rucine rwa kirathimo tuma Nancy's mwari wa Ngathe, the only hope that we have in Kiambu County na akirugamirire guku maundu mothe magakorwo makiri sawa. Otogwa kwira ndoka nigetha twarire ndereti kana tunanire njungwa tukiaraniria ni amutugaga itaritare ndundu rikihuragwo na njugu mai imwe no nginya tukorwo tugikiurania turathia atia bururi turawaka atia na maundu maikarite atia. Twina muthuri gwitwo George Gicini muthuri ti George Gicini ni muteti oronake tukoretwo twinake hinda iraihu muno makiria tigane haria acokiria akiuraria amenya niki yatumite ande uguo no wega ni acoka. Twina Kimani wa Mwangi kuma kuria city ya Naikuru Moro guku ni indo akinukagia koguo tuko tukiaria ni tondu agithomo kire giothe athomire kuria university nigetha tugerie gukwaria na maundu uria maragithie na mbere
na twirwo nginya haha turaka tugatarirwo tukongererwo tugacoka tukerwo ni kugwithio twagwithirio ri mathabu macio namo marathiete nekite mathabu ona ni egututeithia tondu mundu wa maundu ma mbeca. Karibuni sana muthuri ti gicini ngwamba gukunengereria mwaro tutieregaine tutieregaine ndugikoretwo kuo wega muno urakinyona aha na Ngai akanjiga wega kanjehereria mirimu o tuika nkio iterega guku okay tundu ni kwi mwena uria ndari nyambe ndirorere uria mugutwarithia mubira aha na ni iroreire wega muno no anga ni muhuhuku tamo magithie ndagithia mwiroreri ucini wa muthi wa Kameme TV ndagithia thuri atwi nao TV ino ni memereketi uhoro na ni iroragirwo muno koguo ni koragwo ikigereka ndeto uria kwagirire joke ngiuge Ngai no atwendete kwina mbura koguo gutire na ng'aragu korwo kwina ng'aragu tutukanie na maundu maria mekuo ndigwiciria no guikarike no Ngai agaturora na turamuhoya kugie na thayu ona gukiri maundu ma mekuo gutiaga ona juga ndiri muthomu wa kirikaniro muno no na Bible-ini ni ukuona Jesu ni akoragwo na mirurungano ti hindi yanjia ni ya tene na ona hindi yo no yari ya ngarari ona Jesu agitwarwo tharabaini no akiona no mirurungano koguo maundu ma twi namo ni manduire ti mageni ti mageni yeah thank you karibu sana asante Kimani kwero atia utina oru ke njuge ngatho nyingi muno ni undu wa kiroko kia umuthi ukinjita o ringi na ningwiraga ni njokagia ngatho muno tondu ungirorire karistini gaku ndukwagite mundu ungi ungita koguo thegio ni kanya gaka no na Kameme tukiugera utura ni undu wa gukirete kipindi ta giki tukahota gukatwaraniria Gikuyu kiugaga kwaria ni kwendana na tigutua cira na no wega tugakiuhigithania na hamwe na aria magitwiroreire na no wega tukimere matigathiure mitambo maikare o hau twarie tutigutua cira kabisa no ni tuguciaria thank you naga na uguo iga no taguo tugwika no tugutua mbere na tuona ithuĩ tutikumirekia no ni tugukinyia handu mundu angiokoerere atwaririe exactly tukumbiriri na ndeto ici irathie na mbere muthuri ti gicini gito ikironekire andu 42 mwanake uri ratuika ni uraruta wira uri urana kurekia bakasi kware-ini 42 nio so far aigite the abira mutumia wake na kuratuika rira ateaga mbere ni 150 meters kuma police station na gutire mundu ungimenya ndeto ino urona igithia atia na nigetha tuingire maundu ma siasa kidogo tondu kuria ni gicagiri reke tuge no ta kuria gicagi gwitu utuika ni Nairobi ta njira andu 40 tigeri andu 42 magite gicagi-ini ucio ni uhoro munene muno wa mbere ni thirikari irigitwo tondu mundu angikorwo aroraga andu na aramenyekire na thiku igiri kiria kiratumire amenyekeri no thirikari itwire tondu ndiroi mbere na maroiga moragitwo na miaka iri ni miraihu muno thirikari itoi undu ono umwe in short thirikari no yaingira na kiambia kuragana tiguo korakionania utiganu wa guku na Shakahora ri aria ni guthiko mathikagu na maraikio maraikio kware-ini ina mai no andu ni mareyuria kiri mundu uyu angikoraga atumia 42 niki arenda na niki aramatunya ni haronania heno ndungi na ntara gutiratuika marengetwo wega na gatho kakora akamuragira kuna akamekira makunia angikagura makunia orage mundu amutinangie hena karugano tondu angikorwo he nyumba iria ikaraga ri na tikua matwaraga ri na ni moneka mari orage ri ithe nduoneka
hena thio ringi na tondu thirikari ni raheanire ngerekano yayo ri na riu tondu ni kwaria turaria ri ni turonirio nguo cia thiini cia atumia no kuratuika irari njeru kuri ukarigwo atiriri ni kuguku aragirite arakoragwo na nguo njeru handu ha igukorwo iguru ningi ri kari icio ironekire angikorwo hena mutumia kirite mubuto ri kana ekirite dress ri kari ici cia thiini ironekire na ici ni kugurwo irahana atari kugurwo iragurirwo ningi thimu ici irari hau cia Airtel kuratuika we ni huka wa thimu cia Airtel ni ciendagia na kindu kiria kirarigithia andu muno ni uhoro wa hau borithi ri in fact ona muici wa nguku aiagemwo ya gatatu akanyitwo itundu itura ni rigi kumenya riu koguo thirikari ndingihota gutariria uhoro ucio muno tondu mundu ucio marakimenyireira wa muira maheanite uchunguzi ri na ithui tutwarane nao kabisa. Yeah. For 2 years Kimani, 42 women na gwicira amenyekire within not even a month, within 72 hours. 72 hours. Yes. Ni ona ngwenda kuga atiriri undu wa mbere na ndikwenda gutua cira no ni gukirita scenario nduge atiriri mundu aikaraga Singoru na aikaraga Slum mundu ndaikaraga kundu ta gicagi akite kamucie gake akehingira ati no arehe andu eke uria ekaga na ni ibadamenye kuguo aikaraga single room na ndenda wone single room cia Slum ti kundu kwina rugiri kuirigitwo ati muingiraga kihingo muingira kihingo mugagikora tunyumba ni tunyumba turia tutari ngina ruirigo na kanyumba gaka kariganetie na kangi no thirikari irenda gutwira mundu uyu ri arehaga mundu na maratuonirie ruhiu rutuhu kuguo ruhiu rutuhu andu mangiana kiigua gikihura mahindi na ruhiu kanyumba gaka gake gatiri koneka thakame kuma nja na gutiri kwagia mundu ugukaya ni ibaigue arehaga atumia agathinja agekira bagi agathambia nyumba thakame ndiu yateaga ha tondu ti ndenda wone scenario ya gakiria kau niguo wone thirikari ni ratukua wana na njira nguhi tutegutinda tukimira ariki uguo othe ri ageta muratawe kana agakeigiria murigo kiande akagera hakuhi na thigari most likely ona akimageithagia agathia karekia kamurigo na hau agacoka akauma agacoka nyumba na agagithie na muture wake nekete uguo mahinda ma miaka 2 no ragite atumia 42 no riria kurageire mukayo aranyitirwo na mathaa 72 okay ko bururi uno wa ciana nderire thirikari no ike uguo na tutimitwire no bururi wina andu agima tituwega gutuhe story te reke twarie matandu tukire guciaria ni gututua tandwa akigu no na ni gutwagira gitio twi tandu guthi gutwega story ta kau. In fact president undu ria aragirirwo gwikaragirirwo DCI munene arikia kuheana uhoro ucio na akerwo resign ta Kome abute wira tandu it's pitiful ni undu wina ruo ruingi muno tandu either maundu meri either mundu uyu ri ni mundu marathire marethona hau kimwana marakinyita maragikuithia mutharaba alternatively na ngikwo niguo marekire thena uturia atiri ona reke tutu uhoro no ama miaka iri ri itura ri andu matiripotaga andu morite na ngikwo ni maripotaga andu morite ri wira wa NIS bururi uyu ni uriku wira wa DCI bururi uyu ni uriku right ha mere ikitio handu hamwe miaka iri assuming niguo marenda gutwira ri niki kiria atumire mere o yumire yothe gituike ikire akumira rita rimo niki mwira wa miaka iri mangi tutingirona mahindi you get it kuguo thirikari no ne akinya 10 na ri na orimwe irionekete ri then miaka yo iri nikio turoga atiriri tutirenda kuga na thirikari ikite maundu maya no niturenda kumira atiriri you can do a better job mwita thirikari no murute wira mwegega
na matige ihenya rĩa gũtũnyitĩra mũndũ mũhũgũi ona rĩngĩ ũnyitirwo enda kwĩganithia na ĩna kuga ũrĩa ũragĩte nginya andũ aingĩ na mũcoke mũke mũtũhe story ta ĩyo. The reason metagwo DCI nĩ ũndũ wĩra wao nĩ go investigate na ihenya rĩa kũnyita mũndũ hwaĩ-inĩ na rũcinĩ mũmũparĩndi na mwanjie gũtũhe ng'ano cia marimũ rĩ, why are you so much in a hurry to do this? Right? Thirikari itarĩ no cuke nĩ gũtwĩra maũndũ mayo na ithuĩ nĩ matũmakia. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ they incompetent, arĩa magĩrĩirwo gũkorwo moĩ nĩ kũrĩ mĩrĩtetwo kũu na matikoretwo makiuga nĩ kũrĩ magĩrĩirwo kwamba gũbutwo wĩra. That is number one. Tondũ wĩ president rĩ, ũheaga mũndũ wĩra kana mũndũ ũcio andĩkĩtwo wĩra nĩ ũndũ wa ũhoti wake wa kũruta wĩra ũrĩkũ. NIS nĩ ĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia. Warĩ deputy president Gachagua akiuga mũndũ ũyũ ndarĩ, mũndũ ũyũ arorwo wega rĩ. I think now nĩ twanjĩtie kuona Gachagua to kwariaragia. Gachagua nĩ amenyaga ũrĩa arauga. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ, wahota atĩ gũkorwo kwĩna functional NIS, functional police service, ina DCI wing, ina kila kitu gĩa gũchunguza, na mũke gũtwĩra mĩaka ĩrĩ mũndũ ũmwe atũiroraga andũ gacingũrumu gake akĩtwaraga hau nja hakagera ha borithi agate na hau, na nĩ hĩndĩ mũramũnyitire. Then inyuothe mũtiagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ wĩra on a serious note. Koguo nĩ tũkwenda thirikari ĩke maũndũ ta thirikari. Ĩtwĩre mũndũ ũyũ rĩ, angĩkorwo nĩ we rĩ, which I don't think nĩ we. Mũndũ ũcio na ndarĩ na mbiri, ona ũngĩmũrora ũguo, ndarĩ na ũũgĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ mangĩ. Ũngĩrora mĩrĩ ĩno rĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma andũ meke ũguo rĩ, most likely it is a cult. Andũ mena ũngoma wao, kana mũndũ wendagia wĩkaga kĩndũ twĩtaga organ harvesting, rĩu agakĩhithania na gũgĩtinangia mĩrĩ nĩguo ndũkamenya nĩ kĩethaga, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ ciĩga arutaga mwĩrĩ endie. Na bũrũri ũngĩkorwo nĩ ũgũkinya handũ hena andũ mena audacity atĩ mareka ũguo magathi makarekia mwĩrĩ nja wa police station, na police station mĩaka ĩrĩ ndĩrĩ yamenya nĩ kũrĩ mĩrĩtetwo hau rĩ, then ũndũ wa mbere ona kũmatransfer andũ acio ndũratũteithia. Onagĩrĩirwo kũhingwo ĩyo. No kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ, ũratransfer incompetent, no wĩna right ya gũcabwo nĩ andũ mahana ũguo. Angĩkorwo mainerwo nĩ police station rĩ, tuoka twate mĩrĩ haha rĩ, andũ aya wamaruta haha ũtwarĩre magacabu andũ angĩ, kaĩ andũ acio karĩo mena right ya gũcabwo nĩ andũ matoĩ ũrĩa mareka. No hau ngĩongerera rĩ, ngwĩciria hau oiga nĩ cult, nĩ ungoma. Niĩ no ungoma ũyũ nyonire ta wĩ thirikari thĩinĩ, ta hena rũhonge rwa ungoma, tondũ ndoiga nĩ ũndũ ũmwe na Shakahora. Kaha nĩ kaũndũ gakĩrĩte, tondũ mũndũ aroiga nĩ ndoragire mũtumia wakwa, amoragagĩra kĩ we mwenyewe. Akahana ona angĩkorwo nĩ waho rĩ, ti kũu mamoragagĩra. Ũguo mũthuri oiga rĩ, gũtirĩ andũ morĩte, makerwo nĩ mekĩte atĩa, nĩ morĩte. Andũ acio no gũkorwo rĩngĩ nĩ kwĩrutĩra merutĩire moragwo nĩ ũndũ wa igongona rĩna. To andũ 42 ona gũtirĩ kwaigua ũguo. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria rĩ, tondũ kũrutĩtwo nĩ andũ 9 kana 10. Thirikari ĩrauga nĩ 10, aikari makauga nĩ 16. Haya, whichever the case, no ũyũ waramatarire, no ũramenyire nĩ 43, tondũ matikĩonekete. Nĩ kwa maraciumu na guo gatu makoiga nĩ namba ya 43, matikĩrehe aya angĩ nĩgetha kũngĩmenyeke nĩ 43. Nĩ arĩkuo aya ĩni hena kĩũria, no thirikari tu nĩ ĩreka uchunguzi. Ũguo mũthuri ũyũ oiga rĩ, thirikari ĩno ndĩrona ĩhana mũtĩ ũrĩa wa mũboco ũrĩa wa Jaki. Bebe wale athiri akiona kinya ngurudi akinegena ningĩ agĩkoma agĩkora mũboco nĩ wĩkĩte atĩa. Ndĩrona tarĩ ho tũrorete, no ndigũkĩamba gũtua cira. Tokorwo nĩ tũragĩtindĩka kana andũ nĩ maratindĩka thirikari mũno makĩenda anja mũthuri gwĩtwo Gĩcini, na rĩmwe thirikari kũringana na ũrĩa mũndũ maikarĩte gakĩrigwo ĩgwĩka atĩa. Tokorwo nĩ ithuĩ tũrapush thirikari mũno to the wall, ĩkarigwo rĩu rĩ tũgwĩka atĩa, no nginya twĩre andũ aya kaũndũ. Tuona kĩhumo rĩrĩa twarĩ haha tũgĩka kambĩini ya Azimio na KK, he maũndũ meranĩirwo maingĩ mũno, makĩranĩrwo gũkĩra ũrĩa matangĩoneka. Na bũrũri ũyũ rĩ, twakorirwo twĩ korona-inĩ, twarĩ hatĩka-inĩ, na President Uhuru akĩgeria gũtindĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Na kambĩini yoka rĩ,
andu magithie na kuria gicagi makirirwo mana kinya marumanage ati thirikari ya UDA yoka twaheo billion 50 na andu aria marerwo billion 50 megicagi ukamerera uhoro wa billion 50 na ngwiraga andu aria mena million 2-3 bengi Nairobi ino ri matingiyuranicani Nairobi ngima guku gutikoragwo mbeca ni andu mongagirira noti cia maheni ni twaheanire ni maheanire irikaniro nyingi muno itangihotekeka na he hindi deputy president o hindi odakire deputy president ari rani metu waruto he hindi okire ndio kana inoro agithia kiuga ati kambuni iria cie Kenya akigweta Safaricom na akigweta kambuni igiri akiuga ni kugayanwo gacunji o mundu gake andu maigua ni mekugaya Safaricom ri no ria gikoragwo na bilioni nyingiri makamenya thina ni wekate ni thina ni wathira magicoka makirirwo Hasura Fund merirwo Hasura Fund ri ati uhetwo mbeca nyingi ni magana maigana ni magana 5 na wira ringi ni andu a boda acio ni mama bugana ni makombagirwo ni ciama ciao ona 50,000 koguo ici magana 5 ri thirikari ndiagirirwo kumahe ciringi magana 5 na makerwo ni makombete muno ngwiciria thirikari ino ri ni ekirire ruthingo gatagati kandu aria erire imwe no ria kura ciao ciumite cia andu anyinyi makimerira cirirwo nyingi na matimonaga no kuiguaga thirikari ithirite bilioni 10 na ndege thirikari igurite mitokaya ni marekirio na andu aria mena ng'aragu taru githomo ni urona ni kure makiremete tundu mbeca iria iheagwo aciari ni nyihite na yugo ingiria mwana university ri kwajia September ri ni 300,000 riu tanjira atiriri andu a megucoka marute mbeca ku nikiorona kwina frustration tithwe ni tigutindika turathirika thirikari tu thirikari ikoragwo iho ni undu wa ciraniro iria oigire geka na gutiri kundu ona ruraya na kuria kungi mundu oigaga gwika maundu maya no turathi tukona county government ni cenjetie muno rirari Githumo ni ithiete Kirinyaga ukona he ciraniro magavana macio mareka ndironi thibitari ya Kirinyaga we ona no uge Nairobi ni uri hana no riu he thirikari ingi itareka maundu maria magirire ta kuhe andu tucui tukurwe tucogo ndiramenya ni atia kurathi ni mathondeke maundu ogoro ni barabara igathondekwo ogoro ni kuri andu mararima makoimiria irio magakorwo mena maundu maria magirirwo gwika thank you na tugethi na mbere uhorogie uria thirikari ingihana Kimani uhorogie options tukimrika taru umuthi tukimrika ngatheti ino ya The Standard headline yayo nokro ni options ni dio tutindikire thirikari muno na tugithira bina kwaraniria no ego nayo twaririe tondu tugaga mundu mwathiagirwo gutuka ikiandumiriri yaku kure Facebook Kameme TV Kenya kwa X net Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na nguririkania atirire ati no ukorwo kiona mbeca maybe 10,000 kibao 30 100 ona kana 500 thie hinya *317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 nginya 1,000 ucagure box imwe hari 5 na no wihotanire kibatika kiu kia nginya 500 ni *317 hash wikire gatagata ga ciringi 70 nginya 1,000 box ni 5 cagura imwe yacio na uone kiria githiini wa box iyo tukiinikiriri kireka riri thaa 2 cia handa ni gukorwo ngiuka na mbeca icio ndagika 30 ciukite. Okay, gatheti raria uhorogie mheshimiwa Gicini raria uhorogie maundu maingi na uhorogie ciaraniro na uhoro wigie uria tuguyatura na kambuni tutianairwo ngũcio no twetereire tukioneka ni kuhinga. Kimani, gatheti ya Standard ruga running out of excuses ati mambere no uhoro wigie kublame former president Uhuru Kenyatta kuma hau tugithie uhoro wigie ikundi nyingi kana nginya atongoria marabanda mirurugano amwe atuikaga central kwa ria ngana igana na amwe former ni mwe aria maramurikagwo na deputy president
Then from there riu turi ohoro wigie non-government organizations iria irakiuswo ohoro wigie gubanga mirurungano ino ya Gen Z. Urona niki kirathie na mbere thina uria wiho munene na president ri woni wakwa ni ati thina wake munene ri arebutha na maundu atagirirwo gukorwo akibutha namo. Kiuria kiria kinene akore agirirwo kuyuria ni ati niki gitumite ona angikorwo ni kuri andu mena mbeca na marenda guthukia thirikari yake uguo aratua niguo kuri reke tutue niguo kuri no niki gitumite andu aya mahote ku convince anake na iretu makiria ma 200,000 maume gwika uria andu aya mekwendaga meke. Andu aya maregire gukira niki mauge tutikuma guthukia bururi witu angikorwo ni bururi urathukio ni tuwi ni mbeca muhetwo muthukie bururi maregire kuuga matikuma niki makiuma namba icio ciothe. You see thina wake na kiria gigutuma thina wa president nduguthirari ni ati ararwa bara iria itariho na bara iria iho ndaretikira kurwa netikira kurwa bara eno aramirwa atindikwo ngina muthia. Now wa mbere riu andu aya nini marauga kana marori undu muhuthu muno no muhote kuhuthira mbeca cia bururi wegega kuri uguo mucihuthiraga. That's this message iria irapasswa across guti undu ungi. Okay, ni marihitwo ona ni makigurirwo federa ni mekirwo maundu macio mothe reke twitikanie na thirikari ni kuri mundu aheanire 320 million ona twitikanie na thirikari NGO icokaniririo ikaheo mbeca. All that notwithstanding ni kuri message ikoretwo ikiumira no muhote kuhuthira mbeca citu wegega kuri uguo mucihuthiraga. No mutige gutwira budget-ini mwina confidential expenditure ya milioni 700. No mutige gutwira ni mukuripia State House na bilioni 1 riria gutari ndawa thibitari-ini. No mwambe mutige kuripia office ya Deputy President na milioni 600 yakitwo na milioni 400. No nginya mukorwo na atumia anyu na mumahe bilioni 1 na 200 mwaka mathiage crusade na mbeca citu. Icio ni ciucuri iria ikoretwo gikata. Now president ni atige maundu maya mano ra fund no wega macio ni make na andu ake micemani-ini yake. Mamenya ni kuri andu marekona na marekona nona concern yao nene yagirirwo gukorwo niki kiarakaria andu aya ngina magitikira kumira mahenio mathukie bururi wao angikorwo niguo kurathie na mbere. Concern yake yagirirwo gukorwo iri imwe. Andu marori atiriri niki kingituma mutunyitire governor witagwo Okoth Bando mutwire ayite bilioni 2 mucoke mutwire riu ningi ni mukumurekia ngana muona mahitia make ni milioni 300 bilioni 1 na 700 ciathiku na nerekire wega ni gufuta codes of cabinet yake othe right. Kiria president yagire concern na kiuri ni guikara thi na kuyuria ciuria andu aya ciuria ici ciothe moria ri ni atige maundu ma kwanjia kuhana ta ici thina uria munene naguo ni ati andu mamwire kona ari arathie kuga tuthondeke dialogue turehe andu 100 tuikare thi twari uria tugufuta andu aria mena mahitia turehe andu 100 tucire uria tukunyita thigari iria cironirwo cikiratha andu turehe andu 100 tucire uria tukuyuri uria tukunyihanyihia mahuthiro ma thirikari yake ria we mwene ni president. Ucio niguo undu uria urarakaria Kenya na nikio ngino muthe marauga ni megwikate meguthifara ni mekumira na maramuria kiuria kiega muno ni miari iri kurabatara guikara thi na andu 100 niguo makwire bururi uyu wina corruption. You already know it. Chief of staff erika gutwira bururi uyu wina corruption ikinyite industrial level. Ucio ni mundu andikite thirikari-ini. So urenda guikara thi na andu 100 mathuguke moke makwire bururi wina corruption weritwo ni uria wandikite no rio turacite muno hakuhi nawe muno na ni akuria bururi u corruption iria ikuori na we ni urona njamba cia kuirathie na haha ikaheana milioni gibao mobunge PSDP ya Sarasia turamionie ni ya 2,000 mbeca iria inukagia na Sarasia tikuga atini you get it na njamba maundu mothe twamiona ndegini kiuria ni riri angikuwa mucara waku ni 2,000 ona woci mani atakinukagia 2,000 muthuri andagiuruta ona woci mani inukagia 2,000 munene
no we wainukia 2,000 na acoki kareta muthamaki ri mbeca ici ingi ciothe aruta ku. That's the question. President maundu maria agirirwo kwiyuria ni gwita yesi cia meikarie thia miuria rume wira wanyu ni uriku bururi uyu. Sarazia aratwirie payslip yake ni 2,000. Mundu ume twamwona araina gwake nyumba ena njohi ya 2,000 na kuna auma hau tukumwona ndege-inĩ na kĩrabu na kũrĩa kũngĩ 2,000 ona Washman tandu ona Washman ndangĩrĩhwo 2,000 no ikarire rungu rwa bara no ikarire rungu rwa underpass cia bara rĩ ũyũ mbeca ici ingĩ ciothe aruta kũ. Mũmbunge wathi waheana milioni 1,000 rĩ harambĩ ĩmwe rĩ na nĩ aronekete akĩgũrĩra Bishop ngari ya milioni 10 rĩ na aragũrĩrwo ngĩrĩ mbeca ici ciothe araruta kũ. Right? Murkomen yo waje gutura ngina mucibi wake ni mucibi wakwa amena ire muthuri tuguraga 3,000. Hindo ni uguthitwo. Na hindo by the way uthire ugurire moru ndonagura kuri njamba iria tucemanagia nacio. Ungigurie kuri njamba icio ni 5,000. Wa Murkomen yo aragura 100 ri. Ati na coke atwire ati we ni ari test ya indo njega ri. Njamba 2012 ni no ngwire miaka 10 mithiru Murkomen ari mutongoria wa yuthi. Utari kanyamuri na thaa ici ni mundu turaigua ngina na ndege yake ri andu ti akigu anake ani athomu mena madigiri matiri wira nikio maroria ciuria ici makoria hapana ehe ni mugutwira na nikio mena matukuyo na mekatea andu manakinya hau ri tiga ng'ano nyingi cia no maheire mbia na no tana mahe mbia icio itigugutaithia kiria giguteithia ni guikara thi na andu ni guikara thi na andu aku mugi andu amarugona nona wite EACC umere nyona nyone to komo disband uria tura disband le cabinet tunyitire imikorere ai bururi riku niguo andu amarakara mekete mathira thire ucoke wite andu akumera ihi ti kwihitha mukwihitha tandu marerirwo mehithe by the way andu aya matinerwo matige corruption aca marerirwo matigathie harambe matigacionanie ni kwirwo murie mwikitete muhithite na riu ucio niguo thina uria wina president ndareka maundu maria magirire areka maundu ma gutuonia tari undu areka while in actual sense gutiri undu munene areka na maundu maya by the way ri hari andu gamete ni ona tithi arenda agirirwo gwikira president ta muteti uria ungi wothe ri ni ekwenda acagurwo na retain power miaka iko ndekuritain power miaka 10 atangithikiriria aria magaikia kuru aria marendeke kugu ena choice ici either atuike president wa mbere gwathana miaka 5 na no gwitikira kana arege ahingie maundu marerwo agoguo ri 2027 ni anake no makamuingata ona athunguke ni athie moro gwitu kuria aratindite ira ni atinde akiaria uria wothe kwaria no arikia ni agakora rika rina kura milioni 18 na riramwira maundu atarenda gwika rigokera rucini muthenya umwe ricagure mundu umwe rithire muhe kura milioni 13 mena Odinga makamakata metha magana icio ingi mundu ugitwo Gicini o hau muthuri uyu kana njamba ino igwitwo Kimani yakinyia ri no mwanake munini ndwarite o hau akinyia ri mundu ugwitwo president kuratuika riu mahinda ma kuheana ciegwatio ni maroneka ta makuinama na tugicoka hau Kimani okira twakirwo kambuni ya Ford niwe koretwo ikibanga mirurungano ino ya Gen Z no na aya nao ri acio Kimani agweta ri tutirero kuria mararuta mbeca ciao tondu kwi hindi maraheagwo lift magithie nginya town uhoro ucio no ngeukuga positive riri kwina mirurungano iteguthukia indo ri gubunja matuka ri mirurungano ekire mega na thirikari angikorwo mahetwo tiririoni 2 ri ciuke Nairobi ino kana tauni iria ingĩ ri ndu akiona kaitugithie gatiagira kairagithie ku tiririoni 2 ati tiririoni 2 ona riu ri nona muici ni tumuhura muno no muici ni arehaga wira Kimani akanyumba na hau moro ri agetha mabundi ma karugiri na magekira kihingo ni undu wau ni undu wa muici riu na wandu aya turerwo ati ni mararehe mbeca cia mirurungano ri ithu ni twagite mbeca ni cigana iroka mama iga tiririoni 2 tiririoni 2 ati ni iria thirikari irakomba cia kũiyũria budget ona ithuĩ mbeca iria tũraheanĩte bũrũri cikahũthĩrwo akĩrĩ bilioni 600 bilioni 2 nona nĩ nyingĩ tũngĩrora atĩ thirikari nĩ mũndũ rĩ
uguo muthuri witagwo Kimani ehumbite ri thirikari right now ndiri na budget ndiri na attorney general ndiri na cabinet ndiri na inspector general maundu macio ngimatua ni nguo ri nguo kaura thirikari itigitwo na ndawe tu nyumba ndingiumira tu ni ndunya indo ndingiumira riu no mundu ucio nyumba thiini oigire atiriri njokeria iki njokeria nguo ciakwa nigetha tumwire tukwenda citumwo undu muna nyongere hau Kimani ekugite ri andu a maroiga we want to be heard ona matirenda giti gia president gathiguo guti matirenda marenda kuiguo marenda kwirwo atiriri cabinet yathurwo ri igathurwo na ikiro tari mundu etirwo minister wa agriculture Nturi ndaiguire Caleb Hamisi oiga atiriri mamuheire 0.1% riria mamwika vetting no yo 0.1% ri ati ni ritwa riake amenyire maizingi cio ni maundu mangi mothe ni aguire no ritwa riake agwetirio wega ikirorwo kibandi-ini ikiona kamigua makimuhe 0.1 no ciuria ici ingi ciothe ni ekire atia ni aguire koguo from the word jumbo mamwe atacigana magratweria ica mamwe atacigana mutigire ndwaigua cio ni ageretia ni 0.1 riu ni tuhitagia tundu andu ayo ndiakwira matiri na bata na ithurano icio turatinde tukiuga guku ona maroiga atiriri wamwire tukionete ndago rogu iyo ri twenda action uturehere andu matari corrupt ume hau ututhondekera IBC ututhondekere tuwe ibande tuwe kura tuwe pass he maundu marenda na meho na maundu macio ri maroiga magucoka mathie counties ni kwehera mehereire na president ni akoretwo akiona no ni munyite migwate ni andu ake tariu anake aria alikuwa ya siasa MPs mena average ya 40 years ni andu anyinyi muno riu andu anyinyi ri no njugire nda na thuri na njigua nderagwo ndare muhei akirira amuhei akirira wa muhekirira ne gukuingata tariu kibakiriria eheririe cabinet yake ri ni matigirwo na attorney general tundu nuwe legal officer wa thirikari right now president Ruto angikwa appoint handu wakiri meguthima gotini muige mundu uyu ri ndagirirwo gwika atia ndagirirwo gwika undu muna tundu hatiri mundu muna na niguo gathiguo Kimani tundu ni egukorwo ahititie koguo kuma riria Uhuru oigaga mbu ndoigaga mbu ni kindu kingi right now itawe Kimani mwena uria ri andu maroiga Uhuru atumitwo ni Ngai ari anointed atuonie kuria tureka atia akuonie kuria turathi na MP maria makararirie mundu uhetwo wathani ni Ngai atutware kundu kuna especially Mount Kenya tundu ni mamenyaga ni maheni mareka atia ni maheni marahenania au ngirwa president kuma ajia gwathana ri he maundu oigagira TV-ini akoiga atiriri hiyo mtungi ya gas 300 akigira nirudie tena hiyo mtungi ya gas 300 atumia matirara gatoro ni gukena mutungi wa magana macio matatu tucoke o haria twari indo ni ciongereirwo in fact riria twaciraga ha hindi ya campaign maguta ma tawa na petrol na dithuru ciothe ciari na 8% immediately andu aya maigira makiongera ciuka 18% nuona magithi kuhatiririo mundu uria na riu ogo ni fataraitha yo yokire ri fataraitha yo yari ya kimera kia mbere na gutuika ni ya kuheanwo ya maronire fataraitha yo tai na mbeca ri maratukaniria mai ma nguku na guku mutitu maratwenderia marenderia arimi acio umenye haha he kimera ndi kwanyu gutikura mbembe gwitu ni he kimera kirora kimera giki kia mweri wa 10 no gikura tondu gutiri mbembe koguo ni tugukorwo twina thina ungi gwiciria ni tukwendwo food basket ya bururi rorwega muno tondu guku no kugie ng'aragu raithi muno kuma tukirisia nari twakoririe aguka itu makiaria horo wa mutu
nä gå kwenda gå cenjio tuona må tu rä må tu ndaå rora må no rä nä å exaggeratagwo må no tarä å guo kwä irio nyingä tå ngä handa na ikorwo igä tå teithia tå må tu wa å rora rä na nä ngå kä enda å gä ke study ä yo rä umaga indo ici umaga ngima na å cå rå ona indo iria ithethekaga na må tu na mbembe nä ngå kå na mbembe na nä ngå kå na ng'ombe nä å ndå wa maize jam na bureni koguo ithuä twahota gå korwo tå titeithä kaga må no nä må tu tondå ndå kaga å rä a tå renda na gå tuä ka ta rä u thirikari nä makoragwo na grain reserves rä u matigå raga makaiga tå tirä kå ndå ne kå ndå tå iga mbembe kweri tå ngä iga mbembe nä tå ramenya kä mera kä ngä å rä ra gå tikagä a na ng'aragu in short thirikari ä no tondå ona tweka maandamano kå rä o gatiba gaitå karå mä rä rwo nä tå gå thi maå ndå maya mothe mahingio na mahingio rä angä korwo rutwo nä egwathana å rä a kwagä rä ire rä no tå geka å gä thurano gä a kawaida kå ngä rehe thä na angä aga kå rå mä rä ra å rä a andå aya maroiga na njoke hau ha Caleb Hamisi aroigire andå arä a megå thurwo ona ndakaria akoya list ä yo amenengere Gen Z mathi moige kä humo rä ona he må gå nda akä te kwene mathi makä heanaga ndeto icio he kå ndå warutaga wä ra å gä tiga wathå kia koguo ndwagä irwo gå korwo gä kä na nä meka wega tå nä kä mera kä ao matå thondekere thirikari ä yo ä ngä gå ka kä mani tå rä ro hau maybe kå rä andå magä kå ria kana mangä å ria kana president atake maå ndå maya very seriously nä athikagä rä ria na no må taraga na tå ronagia å guo hwaä na Gen Z rä u nä o marenda gå shortlist andå arä a makå heo itä ambunge nä kå remwo maremetwo nä kä kä rathiä na mbere å ngä rora ngathäti ya Daily Nation ä raria å horo wä giä fuel levy ciringi 7 ä rä a må rå komen nä tanabutwo wä ra arakwä irwo atwä ra akenya nä marega na matikå mä ongerera nä magwetha njä ra ingä cia gwetha mbeca akenya handa ta gå coka thutha hanini rä message yao ĩkoretwo ĩ simple matirarega gwĩtio magoti by the way na thirikari nĩ ĩtige gũtũkua ta andũ matoĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara mbeca citũ nĩguo kũre niĩ nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria na kĩaya tondũ andũ hau nĩ mararĩ na perception keho kegiĩ rika rĩrĩ inini atĩ nĩ rika rĩa ũregani metagwo rebel without a cause nĩ aregani matarĩ na kũrĩa mathiĩte atĩ nĩ rika rĩho rĩkoragwo rĩreganĩte na maũndũ mothe ĩyo nĩyo ĩrarĩ attitude ya andũ na Gen Z atĩ nĩ njamba itarĩ gĩtĩo ũngĩingĩra ngari ũkore ngari nĩ ihũrire nĩ mekũreka mũthuri arũgame matingĩũkĩra ũguo nĩguo maroĩkaine but I've taken time gũthikĩrĩria anake aya na airĩtu aya makĩaria you will learn one thing kuma kũrĩ andũ aya gĩthomo kĩrĩa mena kĩo na ũgĩ ũrĩa menaguo wa bũrũri nĩ very commendable tondũ rika rĩrĩ inini nĩ rĩrĩa rĩrarĩkia degree ya mbere rĩaga wĩra rĩgacoka ya kerĩ rĩgathoma rĩna mwĩhoko anga ndagĩa degree igĩrĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ nguona wĩra nĩ mwana iria citũ tũrathomithia university right ithuĩ millennials tondũ nĩ ithuĩ tũreka atĩa nĩ ithuĩ tũramathomithia maina nĩ ithuĩ tũrarĩha school fees cia arĩa anini mekĩ me thutha witũ tondũ a maithe maitũ matirĩ na ũhoti ũcio wa gwĩka atĩa nĩ andũ athomu andũ aya mena ũndũ mararia twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria twĩ ta bũrũri tondũ bũrũri ũyũ ko twerwo ithuothe tũgakua twĩna mĩaka 80 mbona gĩcini rĩ andũ aya nĩo megũikara makĩria kũrĩ ithuĩ tũtĩmĩire mĩaka 40 rĩ tũtigĩtie 40 mũthuri wĩna mĩaka 60 atigĩtie gĩbaũ tũngĩkiuga mwanake wĩna mĩaka gĩbaũ atigĩtie 60 koguo bũrũri ũyũ rĩ nĩ wake makĩria kũrĩ ũrĩa wĩ witũ right na twĩna duty na responsibility ya kũmatigĩra bũrũri mwega kũrĩ ũrĩa ithuĩ twakũrire gĩbakĩ ũkoya bũrũri ũyũ wa ũkorire bũrũri ũyũ ũgĩkũra negatively agaithĩirie Uhuru bũrũri ũrakũra na rate ya up to 10% na agĩtigĩra Uhuru thirĩ wa trillion 2 cia wika after mĩaka 10
nä kå regana na Bwana Gicini hanini njuge atä rä må ndå å rä a wahätiria bå rå ri å to this extent nä må thuri å cio wetagwo ithe wa Ngina. Ona wega wake wothe nä å rakombire trilioni 6 na bilioni 700. Now bå rå ri å twä ragwo GDP yaguo nä trilioni ta 13 kuma trilioni 12 gå thiä nginya trilioni 14. Uhuru akomba slightly over nuthu ya utonga wa bå rå ri å yå. Na ndĩrenda rĩu ũhũre mbica ũrĩa Nairobi ihana, Mombasa na kũrĩa kũngĩ guothe utonga wa bũrũri ũhana ũguo nĩ trilioni 14. Koguo Uhuru akombire mbeca cigana nuthu ya maũndũ marĩa mothe tũrona mathire kũ. Kĩu nĩkĩo ũrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria, na nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ na rika rĩu inini rĩrauga nĩ tũrore thiri ũyũ twĩragwo wĩ kuo rĩ, kwaya gũkorwo thiri ũyũ nĩ kũrĩ arũme marĩire kuota yaguo kana nuthu yaguo magĩtwĩkĩra. Reri ĩno twakĩirwo na 350 billion gũtuĩkaga nĩ augĩte no yakwo na 156 billion nĩ World Bank. Right? Bara ĩno yatũraĩragwo yakwo ya Naikuru gũtuĩkaga yahetwo mbeca nyingĩ nginya ĩno ya Mombasa, andũ arĩa mokire maheo wĩra makiuga ca tũtingĩakena ũguo tũtikahota kũrikupu mbeca ici nĩ mwenda kũrĩa mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na andũ mena ũkoroku ũtarĩ gĩthimi. Wĩiguage gũkĩrwo atĩ andũ ana mararutithanagia wĩra na Uhuru meta CS, mũndũ wĩna mũcara ena payslip ĩtakinyĩtie 200,000 atinio magoti rũni rũrĩa ahetwo gũtirĩ CS wĩinũkagia mũcara wa makĩria ma 200,000 payslip yake. No wĩiguage mũndũ ũcio arandĩkĩtwo lecturer na haha arathomithagia kaheo mũcara wa 300,000 araumire $1 billion. Ũguo nĩ kuga ena makĩria ma $, ena makĩria ma ciringi bilioni 130 worth after kurutira Uhuru mĩaka 10 wĩra kana ĩrĩa ararutire. Andũ aya othe nĩ tũkwenda na nĩkĩo mumo ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ twĩrwo ũtonga wothe mageka atĩa. Tũrerĩtwo hĩndĩ ĩngĩ Karen rĩu rĩ nginya athuri megwĩtwo Raila Odinga na arĩa angĩ rĩ rĩu onao nĩ gwetha marethagwo gũthiĩ tondũ Karen nĩ ĩtuĩkĩte ya mumo tondũ ũrandĩkwo thirikari wandĩkwo wĩ treasurer kana wĩ PS rĩ thutha wa mwaka mũgima waiguage andũ maretha nyũmba Karen cia milioni 120. Mũndũ ũtarĩ na payslip, mundu wĩiguage atĩ angaraikaraga na haha mavoko mũciĩ wa milioni 7 no rĩu thutha wa mwaka ũmwe aretha mũciĩ kũ. Nĩ twamonaga Mbore na arĩa angĩ marũagĩrĩra nyũmba ya 120 million na wĩiguage mũndũ ũcio ũraikaraga mavoko mũciĩ wa handũ brot nĩ milioni 2 mũthuri. Na this kind ya kwananga kwa mbeca cia bũrũri nĩkuo kũrakarĩtie anake angĩ na ha tondũ nĩ marorete makona twakira haha hatirĩ kĩndũ tũkainũkia. Aya athuri makĩehera ũguo ũyũ bũrũri ũgakorwo ũkendio nĩ mathirĩ. Koguo bũrũri ũyũ atongoria nĩ matige gũkuo ũndũ na njĩra hũthũ. Mamenye Uhuru nĩ erega kwaria na mũthuri ũcio na arĩ o mũru tondũ niĩ njugaga Uhuru arĩ mwega tondũ Uhuru ti mwega. Na nĩ history nĩ ĩkamũjudge atĩ ndarĩ mũtongoria mwega. That is a fact. Ona twĩgĩkũyũ tũmwende kana tũtimwende, he was not a good leader. No nĩ kũrĩ ciugo imwe aririe akiuga rika rĩrĩ inini twaga kũrĩrora ĩno nĩ mbomu ĩrĩ ĩtuthũka ũyũ bũrũri nĩ weno nĩ yatũthũka. Na no wega president Ruto amenya maũndũ mati gũthira marathira. Maũndũ ma nĩ kwambĩrĩria marambĩrĩria na mambĩrĩria nao nake na angĩkorwo nĩ ekwenda maũndũ make magĩrĩre president Ruto no nginya anjie gwĩka maũndũ the right way. Areke bũrũri rĩrĩ nĩ ituĩka Bwana Gicini ituĩka rĩa na kinya rĩ ĩtagwo revolution na gĩthũngũ tugaga revolution happens when it has to happen. And when it happens, nobody can stop it. Ati ituĩka rĩa noka rĩũkaga ihinda rĩrĩa rĩatua nĩ rĩgwĩka atĩa na rĩũka gũtirĩ mũndũ ũrĩrũgamagia. In 1960s or 50s aguka makirire ũguo makĩra mũthũngũ nĩ watũkua wanakũigana ĩno rĩu nĩ tũkũmĩrwa tũkĩgĩa wĩyathi. Tuoka ũguo late 80s na 90s maithe maitũ makĩra Moi nĩ woka mũno mũthuri tũkĩgĩa multipartyism na tũragĩa katiba. Nao Uhuru nĩ aratũkinyirie handũ mena Ruto mumo naguo rauga nĩ muoka mũno. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ tũkũgĩa na wathani mwega, bũrũri ũyũ nĩ tũkũgĩa na andũ marĩandĩkagwo ti makaiye nĩ magacabu bũrũri ũyũ. Na president enda thayũ nĩ areke ituĩka rĩke atĩa rĩkinyanĩre. Nĩ eke ũrĩa force ĩno ĩramwĩra nĩ ehere kando areke bũrũri wĩke atĩa areke bũrũri ũkũre tondũ ihinda rĩa bũrũri rĩa gũkũra rĩthiĩ stage ĩngĩ nĩ rĩka atĩa arega revolution nĩ ĩkuaga aregani.
ihana rũĩ rwa Naihũra ũngĩtuĩka atĩ wendo wa gũikũrũka harĩa kuga atĩ maĩ matigũka you are finished maĩ no marĩka atĩa hau njoke mwena wa Ruto ha mwena ũngĩ kidogo Ruto nĩ arageria gũtwarana na andũ aya thutha wa wiki ithatũ maũndũ marĩa ekĩte nĩ arona ta mekũiguitha ndagĩtĩkĩra gũtwarwo nĩ rũĩ although gũgĩtuka nĩ kumi nĩ rona tarĩ tano ĩrĩ agirwo nĩ gwathana by the andũ a maramũheire blank check President William Ruto ena opportunity atongoria matarĩ magĩa do the right thing yeah wĩna mĩaka yaku 10 ketho tukire nigetha ngĩũka ngũnengererie mwaro twambe tũthũmũre o hanini na tũgĩũka tũkũrania atĩrĩrĩ tondũ kũratuĩka ndeto ĩno ya ciringi 7 ici cirongereirwo no ĩgũthiĩ na mbere na kuongerera marakara rĩ kaĩ urauga nĩ arathikĩrĩria nĩ areka maũndũ macio mothe rĩ haha naho rĩ kana kũrĩ mũndũ ũramuma na thutha atekũmenya kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere tũgũikĩria tũgĩcoka tũke tũinĩkĩrĩrie ndereti nĩ mwĩhoko wakwa wĩ thayũ na reke ngwĩraga wĩ wa bata mũno by the way na angĩkorwo hatirĩ mũndũ ũkwĩrĩte gũtirĩ mũndũ ũkũhiana wĩ mũndũ wa mwanya na ũkĩharĩ nĩgetha ũgetungumanie ngũhoera mũnyaka na nĩgetha waumagara ũkĩone ona wagatwe na twĩ hau no wega ngũririkanie ngĩcokereria nĩ ngũka na mbia ciringi nginya no cikinye nginya 500 no ũkũringana na ithandũkũ kana box ĩrĩa ũgũcagũra ũkũhinya *317# wĩkĩre gatagatĩ ya ciringi 70 nginya 1000 wĩcagũre box ĩmwe toguo ndakwĩra no wĩhotanĩre 1000 5 50 nginya 500 *317# gatagatĩ ya ciringi 70 nginya 1000 ũcagũre box ĩmwe harĩ 5 na no wĩhotanĩre nginya kĩmanjĩka kĩa 500 tũgĩcokererie ngũka na thendi tũinĩkĩrĩrie ndereti ndũgathiĩ kũraihu Orerorera Kameme TV.